tuthie na mbere na gũteithania na nĩkĩo tũrarũgama handũ hothe rigijiarĩ tondũ he andũ marageretie kũmwakĩria mwaki mecirĩtie atĩ nĩ mũcumaa nĩ egũtweka marariganĩrwo o mwaki ũrĩa ũtwekagia mũcumaa noguo ũmithagia rĩũmba cindĩo rĩu nĩ mũmoguo nĩ kahiga na nĩkĩo tũrarũgama hau nake na ngĩrĩkia tondũ ndikwenda kwaria mũno andũ othe mambe marore ũrĩa president na deputy mareka maragĩra andũ arĩa mena andũ nĩgetha tũnyitithanie bũrũri githĩ tiguo ona kabineti ĩno ĩrathondekirwo ya andũ othe mararehe Joho tondũ ena andũ a Mombasa mararehe Oparanya tondũ ena andũ a Western mararehe Undanyi tondũ ena andũ mararehe Badi tondũ ena andũ gũkũ gwitũ ona gũtuĩka wa Kĩambundi na mũmenya wega ũrĩa ũraheirwo wĩra no ũrĩa wĩna andũ na nĩwe rigiji ũrĩa wĩna andũ na nĩwe rigiji andũ aitũ amwe nĩo maramũhũra nĩwanyita nĩwe wĩna andũ yani president agerie kũnyitithania bũrũri no andũ amwe aitũ a Mount Kenya maageria kũhũra rigiji na nĩwe wĩna andũ mareka mathabu ma zero tiguo nĩ magĩrĩirwo makinye ikinya rĩmwe thutha nĩgetha twaranĩrie tũmenye mũingĩ ũnyitĩrĩre rigiji o ta ũrĩa tũragĩra andũ Mombasa tũkagĩra Western tũkagĩra kũndũ kũngĩ guothe tũmenye ithuĩ Mount Kenya rigiji yako kwa kiti tũtamũcikĩria MCA wote wa Mount Kenya wamemũcikĩria na nĩo agĩcagi githĩ tiguo na nĩo maikaraga na andũ.